Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 41 kuma kamũhari ga 17. Genesis chapter 41 from verse 17. Firaũni agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, kĩroto-inĩ gĩakwa-rĩ, nĩ kũrũgama ndĩrarũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, na atĩrĩrĩ, rũĩ-inĩ rũu haroimĩra ng'ombe 7 kũu thĩinĩ, noru na njega mũno, nacio iraitĩka kũrĩa nyeki ya rũĩ-inĩ, na thutha wa icio haroimĩra ng'ombe ingĩ 7 hinyaru, itarĩ njega ona hanini, na ndirĩ ndona ng'ombe ingĩ 7 hinyaru ndirĩ ndona ingĩ tacio njũru ũguo bũrũri Misiri guothe. Nacio ng'ombe icio 7 hĩnju mũno itarĩ njega irarĩa ng'ombe icio 7 noru cia mbere, na ciarĩkia gũcirĩa-rĩ, gũtinamenyeka atĩ nĩ cirĩte, no ikonagwo irĩ njũru o ta ũrĩa iratariĩ mbere. Ndĩragĩũkĩra toro, ningĩ o ngĩrota-rĩ, ndĩrona magĩra 7 mega maiyũrĩte ngano, makĩmera mũtu-inĩ ũmwe wa ngano, na atĩrĩrĩ, haracoka haramera magĩra mangĩ 7 mahũthũ momanĩrĩru, macinĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro, namo magĩra macio mahũthũ momĩrĩru marameria magĩra macio 7 mega, maramanina biũ. Na niĩ ndĩrahe ago ũhoro wa kĩroto kĩu,
no hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũrahotire kũndaũrĩra. Nake Jusufu agĩkĩra Firaũni atĩrĩ, kĩroto kĩu kĩa Firaũni no kĩmwe, ũndũ ũrĩa Ngai akirie gwĩka nĩguo oimbũrĩre Firaũni. Ng'ombe icio njega mũgwanja nĩ mĩaka mũgwanja, onamo magĩra macio mũgwanja no mĩaka mũgwanja, kĩroto kĩu no kĩmwe. Nacio ng'ombe icio mũgwanja hĩnju itarĩ njega, o icio ciokire thutha wa icio ingĩ-rĩ, nĩ mĩaka mũgwanja, onamo magĩra macio mũgwanja moimĩtio nĩ rũhuho rwa irathĩro marĩ matheri matarĩ kĩndũ-rĩ, megũtuĩka mĩaka mũgwanja ya ng'aragu. Ũguo noguo gũtariĩ atĩ maũndũ marĩa Ngai akirie gwĩka nĩmo onetie Firaũni, o ta ũrĩa ndamwĩra. Atĩrĩrĩ, nĩgũgũka mĩaka mũgwanja ya bũthi mũnene bũrũri wothe wa Misiri, na thutha wayo nĩ hagacoka hoke mĩaka ĩngĩ mũgwanja ya ng'aragu, naguo bũthi ũcio wothe nĩ ũkariganĩra bũrũri wa Misiri, nayo ng'aragu ĩyo nĩ ĩkanina bũrũri ũcio biũ, na gũtikagĩa kĩmenyithia ona kĩmwe bũrũri ũcio atĩ kwarĩ bũthi, nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩgacoka gũka thutha, nĩ gũkorwo nĩ ĩkaneneha mũno. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye, rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ, tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũke, tũtigũcaya tũtikwenyenya, nĩamu wĩ mwĩhokeku nawe. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye, rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ, tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũke, tũtigũcaya tũtikwenyenya, nĩamu wĩ mwĩhokeku. Tũthome ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũrango wa 50 kuma hau kamũhari ga 14 kũrĩkia. Kĩambĩrĩria mũrango wa 50 kuma hau kamũhari ka 14 kũrĩkia. Nake Jusufu arĩkia gũthika ithe, agĩcoka Misiri we mwene, ona ariũ a ithe, ona andũ othe arĩa mambatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũra, erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekereria Jusufu, mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩmagwĩkire ũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtĩkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩgĩitĩka kũrĩra maria nake. Ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ, makĩĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ, atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ-rĩ, mwacirĩire kũnjĩka ũru, no rĩrĩ, Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, niĩ nĩ niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa
inyuene ona ciana cianyu. Agĩkĩmahoreria akĩmaarĩria ndeto njega. Jusufu agĩgĩtũũra Misiri we mwene ona andũ a nyũmba ya ithe. Nao mĩaka ĩrĩa Jusufu atũire muoyo yarĩ 110. Nake Jusufu nĩonire ciana cia Efiraimu cia rũciaro rwao rwa gatatũ, onacio ciana cia Makilu mũrũ wa Manase ciarĩirwo ndu-inĩ ciake. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ngirie gũkua, no rĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na nĩakamũruta bũrũri ũyũ amũhere bũrũri ũrĩa erire Iburaimu na Izaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Jusufu agĩgĩtũma ciana cia Isiraeli ciĩhĩte, agĩciĩra ũũ atĩrĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na inyuĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩmũgakua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ. Jusufu agĩgĩkua aninĩte mĩaka 110, nao magĩthondeka mwĩrĩ wake na mũthaiga wa kũgiria ũbuthe, agĩgĩkĩrwo ithandũkũ-inĩ rĩa gũthikwo narĩo kũu Misiri. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, no rĩkũmũthĩra ũcio nowe Ngai kũruta kuo menyithia rĩothe makwĩte ngoro marocoria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte nĩ watũmũrire mũtũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Kĩgira nĩgakwĩra kuo rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna otorĩa maĩ mathereraga na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka ũgĩtwo arĩ we no ta kĩroko nĩ watũmũrire mũtũka-inĩ mũtũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgira nĩngakwĩra kuo. Wĩtĩkio watũmwo twĩ ngwatanĩro nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, narĩo aikare gũkunũkĩrwo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oge gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani kĩonanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ
kuumbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai twahoya ũtherie ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tuhoe na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa ũtatũ. Ngai we wĩ hinya wa andũ arĩa othe makwĩhokete, tikĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya maitũ, na tondũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya tũtingĩhota gwĩka ũndũ mwega ona ũrĩkũ. Tikĩra gũtũhe ũteithio wa wega waku, nĩgetha tũkĩrũmĩrĩra maathani maku tũgũkenagie na maũndũ marĩa tũciragĩra na marĩa twĩkaga, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithuothe nĩ tũbataire thayũ bũrũri-inĩ, thayũ mĩciĩ-inĩ, thayũ mawĩra-inĩ, na maũndũ-inĩ maitũ mothe tũkorwo na thayũ ona wa mwĩrĩ, ona wa meciria, ona wa ngoro. Koguo tũhe hamwe kanitha anĩrĩra ciugo ici tũkĩhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Na ũguo noguo tũbatiĩ nĩ wega wa Ngai. Kwĩna moritũ maingĩ na mbara nyingĩ, no Ngai nĩerire mũrũ wa ithe witũ Paul ona ena thĩna mũno mũno mũno, akĩmwĩra wega wake we Ngai nĩ ũkũmũigana. Na koguo nawe maũndũ-inĩ marĩa mothe ũragerera, ke tũhoe hamwe twĩ ngwatanĩro, Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, nawe Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhota ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu uweza wa yote, aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena, aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Katikisa Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mfariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Rekei tuhoe na ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire.
twaguthaitha urena tha ciaku president witũ na minister ake nigetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe na ihoya rĩrĩ na rĩrĩa rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra aitũ ona andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũteithanĩrĩrie na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo. Amen. Ihoya la mũtheru Chrysostom, Ngai mwene hinya wothe, nĩwe ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgathaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranire hĩndĩ ĩrĩa nderũkana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Hingĩria rĩu Ngai, na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tumenye ũhoro waku wa ma. Matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tukona muoyo ũtagathira, matukũ macio ma tene na tene. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Amen. Nĩgetha tũgĩe na mweka wa gũthathaiya Ngai. Ciugo cia Ngai cijarĩirie mũno ũmũthĩ rũcinĩ kuma thĩinĩ wa Romans chapter number 8 kuma verse number 35. Project ciugo icio Trevor na Gĩkũyũ nĩgetha tũcithome twĩgwatanĩra. Korwo ũhote kũrũgama rũgamai nĩgetha tũthome ciugo ici twĩgwatanĩro na tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Twĩthiĩ twĩ hamwe. No ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora. O ta ũrĩa handĩkĩtwo rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku, tuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo. No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe rĩ, gũtoria tũrĩ atoria makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Can we do that again? No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe rĩ, gũtoria tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Kĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie, we wĩ mũtoria. No ũcio ũngĩ we wĩ mũtoria. Nĩgetha rĩu tũkĩinĩra Ngai, tũgĩthathaiya Ngai, tũkĩhoya, ũmenye we wĩ mũtoria nĩ ũndũ wa Ngai, Ngai ũcio wakwendire. Andũ acio me kũu igũrũ twĩ hamwe, nĩ mũratũigua wega? Ĩni. Tũkũinĩra Mwathani, tũthathaiye Mwathani, tũmwĩre igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Igũrũ na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragia na macikainaina, ona ndaimono cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra. Hinya waku nĩ mũingĩ ũgwati, gũtirĩ mũndũ ũngĩataũra. Ngumo yaku no yore igũrũ, no gũtũũra tene na tene. Igũrũ na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragia
washikaina ate onare mono shige poishio Sole shure karai kyore Inya wakune moigyo ate Otire mono kenya tawo Umoya kuno yareigo Nego tora tene notene Kwe hoda Nama Mokoine makunado ne oho Sono tore tenovo toeka Oregai Torio ne uho kanyo shiare Ote kete ote Modena we Noe deri ne demono Nekwe hoda Nama mokoine makunoro ne oho Sono tore tenovo toeka Oregai Torio ne uho kanyo shiare Ote kete oteka Modena we moderu Noe deri ne yemono Akuma wade dire Jesu odara faine kalma Nageina na higa ke muero Itagyo nire kumadoine Udera na kuagege dera Nagege ariri moike oma Otwekete ekenoge akwa Kweno utwala na nawe Akuma wadera dire Jesu Odora faine kalvari Oh, dageirena hinyoge muero Itagyo nire kumadoine Udera na kuagege dera Nagege moike oma Utekete ekenoge akwa Kweno utwala na nawe Mokwe hoda Nama mokoine makunoro ne oho Todo tore tenovo toeka Oregai Torio ne uho kanyo shiare Ote kete oteka Odera ne modero Noe deri e yemono Nekwe hoda Nama mokoine makunadore oho Todo tore tenovo tora Oregai Torio ne uho kanyo shiare Ote kete oteka Modena we moderu Noe deri ne yemono Nita otogeni agai Nita
ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaiya tuoe moko maitũ tũmwĩre nĩ twamũtũgĩria kumuigua mukira mwathani nĩndagũthathaiya Ngai mũthamaki mũnene kũgĩa na ihinda na Ngai kana ũhoyaga na mĩheehũ kana ũhoyaga wanĩrĩire gĩa na ihinda na Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩu ũcoke wĩre Ngai agũtongorie kiumia gĩkĩ tũkũingĩra gĩa na ihinda ũhoe nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku ũhoe nĩ ũndũ wa wĩra wa moko maku ũhoe nĩ ũndũ wa mũtũũrĩre waku ĩra Ngai nĩ ũkwenda atwarane nawe kiumia gĩkĩ gĩa na ihinda nĩkĩo tũkaga nyũmba ya Ngai nĩgetha tũgĩe na ihinda na Ngai nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro na Ngai nĩgetha twĩre Ngai mathĩna maitũ nĩgetha twĩre Ngai moritũ maitũ nĩgetha twĩre Ngai maũndũ marĩa tũragerera nĩgetha tũnengere Ngai mĩrigo itũ have that an encounter have that moment with God this morning nĩkĩo tuoka twĩre Ngai maũndũ maitũ mothe twĩre Ngai nĩ twamũthathaiya twĩre Ngai nĩ mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa kanitha witũ Ngai arothamaka Ngai tũromũthathaiya tondũ Ngai nĩ mwega nĩ ihinda rĩa gũthũkangia wĩra wothe wa ngoma nĩ ihinda rĩa kũharagania magongona mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ihinda rĩa gũthũkangia wĩra wothe wa nduma nĩ ihinda rĩa gũthũkangia magongona mothe ma ndaimono marĩa maneambararia igũrũ rĩa mĩtũũrĩre itũ nĩ ihinda rĩa kũmaharagania nĩ ihinda rĩa gũkũũma mĩrimũ nĩ ihinda rĩa gũũkĩrĩra mĩrimũ nĩ ihinda rĩa gũũkĩrĩra maũru mothe marĩa ngoma tũrehagĩra
wothe nitwagutia muthenya uyu Ngai twagutia ni undu wa maundu maingi muno Mwathani utwikiire no muno nitwagutia ni tondu wa we uria uri tondu we wi Ngai no gutura wi Ngai tene na tene. Thengio Mwathani ni undu wa mahinda mahitukite tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ na Ngai no twakwĩhokera ona kiumia gĩkĩ tũkũingĩra mawĩra-inĩ maitũ Mwathani ona mĩciĩ-inĩ kumagara gwitũ Ngai na gũcoka na gũtinda Ngai nĩ twakwĩhokera. Twaririkana andũ marwarĩte Mwathani amwe nĩ a kanitha ũyũ witũ na angĩ Mwathani ti a kanitha ũyũ witũ amwe nĩ tũkũmamenya na amwe tũtingĩmamenya Ngai nĩ twamambararia na kũrĩ we. Twaririkana andũ matigĩtwo nĩ endwa ao Mwathani arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ Ngai ũromahe thayũ. Thengio nĩ ũndũ wa kũrehe ciana citũ Ngai mid term ya second term ĩno Mwathani Ngai wa mahe thikũ icio nini Mwathani megũkorwo mĩciĩ Ngai makorwo hamwe nao no magitĩre Ngai nĩ twagũthaitha arĩa Mwathani matokĩte magĩũka Mwathani nĩ twakũhoya Ngai ũkorwo hamwe nao. Ngai nĩ twambararia andũ aya mokire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku amwe Ngai moka matarĩ na thayũ Ngai mahe thayũ amwe Ngai moka marĩ anogu na makinyĩte mũico Ngai maririkane angĩ Ngai moka morĩtwo nĩ hinya mũno Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mamatindĩkĩte Ngai merũhĩrie hinya. Ngai o mũndũ ũmwe witũ ũrĩa Mwathani Ngai tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno haha Mwathani hamũrirwo harĩa Mwathani wĩiguaga mahoya no gacokia Ngai nĩ twĩyambararia na kũrĩ we. Ririkana andũ aya Mwathani ririkana mĩciĩ ĩno Mwathani ririkana biacara ici Ngai ririkana mawĩra ma andũ ma moko mao ona rĩu Mwathani bũrũri ũragerera economical challenges Ngai mwene hinya wothe Ngai nĩ twauga no tũkũrũgama rĩngĩ Ngai no ũkũririkana bũrũri witũ no ũkũririkana economy ya bũrũri ũyũ Ngai twahoya atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩno Mwathani kwĩna political challenges Ngai wĩingĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri gũtikagĩe mbara gũtikagĩe wĩitangĩki wa thakame gũtikagĩe kĩũnũhu gũtikagĩe maũndũ mothe moru Ngai mũndũ wothe Ngai ũngĩbanga gũkĩrĩra bũrũri ũyũ ũngĩbanga gũkĩrĩra ciana citũ ũngĩbanga gũkĩrĩra bũrũri witũ Ngai ũromũkania Ngai ũromũrũgamia kũrĩa mbara cithondekagĩrwo kũrĩa kũragana gũthondekagĩrwo twaharagania ndundu icio twaharagania mĩcemanio ĩyo twaharagania andũ acio arĩa mathondekaga gwĩka ũũru Ngai nĩ twarũgama na bũrũri witũ hĩndĩ ĩno Mwathani nĩ twarũgama na bũrũri witũ hĩndĩ ĩno Mwathani nĩ twarũgama na mĩciĩ itũ hĩndĩ ĩno Mwathani nĩ twarũgama na kanitha witũ hĩndĩ ĩno Mwathani nĩ twarũgama o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Can you just take 1 minute ũkĩenda kũrora nũ mũriganĩtie nake no onongorwo ndũĩ nũ mũhoere na ndũkĩenda kũmũmenya ndũkĩenda kũmenya etagwo atĩa ndũkĩenda kũmenya ehumbĩte atĩa. Say a prayer for him say a prayer for her no age kũmenya kĩrĩa aragerera mũririkane mbere ya Ngai ĩra Ngai kiugo kĩmwe igũrũ rĩake ũcio mũriganĩtie nake mwena waku ũrĩo mwena waku ũmotho mahoere andũ acio mahoere andũ acio mahoere andũ acio mahoere andũ acio. Wanahotanĩra bara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa itĩno nĩgetha gũcaria rĩĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa wanahotanĩra bara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa itĩno nĩgetha gũcaria rĩĩtwa rĩaku Mwathani barati yakwa Amen.
Can we celebrate God this wonderful morning? Mũngĩũka kanitha twage kũgĩa na ihinda rĩu no tũinũke tũrĩa ritũhere mũno. Amen. Nĩ ihinda rĩega, nĩ ihinda rĩa goro, nĩ ihinda rĩa kũrehe mathaithana maitũ kwĩ Ngai, na koguo nĩ ihinda rĩa goro mũno, na niĩ nĩ ndĩrĩtĩte. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie o rĩngĩ, rĩu ũmuone wega, rĩu ũmuone wega, ũmuone wega, ũmuone wega, ũmuone wega, ũmuone wega, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca, tũgoce Mwathani, tuthiĩ na mbere na mahoya ma ũmũthĩ. Hallelujah! Wapi shangwe kwa Yesu? Hallelujah! Are we happy to be in the house of God? Are we happy to be in the house of God? Ndukigeithia ũcio ũngĩ wega, mũheke high five ma. I'm happy to see you. Hallelujah! Wapi makofi ya juu kwa Yesu? Piga makofi ya juu. Hallelujah! Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩrirageria wĩ hakuhĩ gũkinya. Jesũ acokeni ũrĩa nĩwe arĩire ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani. Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩrirageria wĩ hakuhĩ gũkinya. Jesũ acokeni ũrĩa nĩwe arĩire ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani. Ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ ũremi wanyu nĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ. Ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ ũremi wanyu nĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ. Rukia Yesu tuone jamani, tuone. Aya. Wapi shangwe kwa Yesu? Nini Mwathani wanyu? Arĩa matetekagia majamwaki-inĩ na arĩa metekagia moyo-inĩ kĩũngano-inĩ atĩ ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ ũremi wanyu nĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ. Wapi makofi ya juu tuone? Kila mtu makofi ya juu. Ate akora mutumia tamae Mwathani akĩmuoya maĩ makũnyua mutumia akĩmwĩra nĩ Mũyahudi na nĩ Mũsamaria ũkiuga ate akora mutumia tamae Mwathani akĩmuoya maĩ makũnyua mutumia akĩmwĩra nĩ Mũyahudi na nĩ Mũsamaria ũkiuga eni ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩire tondũ ũremi wanyu nĩ ndimũĩ mĩrango ya igũrũ. Aruke Yesu tuone kila watu. Wapi shangwe kwa ate oneine wendo tariatea Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai wĩ wa magegania mothe oneine wendo tariatea Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai wĩ wa magegania mothe. Utiarege Ngai wakwa niĩ ndigekuona marundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩ kĩhutia rĩake rĩrĩ Ngai wakwa ndigekuona marundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩ
gutire kuramenyithanio uria gugikara thutha-ini no nitugaguranirio tukahanana nake Jesu ati gutire kuramenyithanio uria gugikara thutha-ini no nitugaguranirio tukahanana nake hutia riakariwe Ngai wakwa igekuona marudurudu nigetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa rĩrira hutia riakariwe Ngai wakwa igekuona marudurudu nigetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa rĩrira Kalele kwa Yesu siwasiki. Eli. Ati adore abikuna hore. Ekono jenga shinoinena. Nemesha oitare jabanio. Taki maiwei. Ora maradi mentua. Oragirwo makĩrĩũrĩra tũrĩire thiguna horeri itigarerio ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka unachezea Yesu na
arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo ata ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli ũkombo nĩũndũ nĩngatana nĩũndũ nĩngatana nĩũndũ nĩngatana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa Itaũni nĩ hinya wa Jehova mũnene wa Itaũni So we must praise him. praise him and African Wapi shangwe kwa Yesu. So ate nitiga kuga fafane tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega kũragwo ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Wapi shangwe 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 marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wandũire ithaga rĩa ngoro ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri tondũ maimarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu ndakũraga thĩna tũtara igũrũ ikaraga imũmenyereire watho mwaĩrwo ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaĩrwo ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ nĩkuo njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ngaiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndaiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ Amen. Hallelujah. Amen. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani. Hey. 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 Gaito hewe tereri. Ginye hinare kure kinye. Regotora de mawero. Regotora de mawero. Tomatera ira tamorageri. Ore tagere ramokie. Totigo shaya toti kwanyenya. Nyanuwe mwihoke kaito. Gaito hewe tereri. Ginye hinare kure kinye. Regotora de mawero. Regotora de mawero. Tomatera ira tamorageri. Ore tagere totigo shaya toti kwanyenya. Nyanuwe mwihoke kwayo kai mugoce ngai mothe nĩ kũina the same spirit tokai mugoce ngai na rwĩmbo korwo tukĩharĩria nĩ ũndũ wa Thanksgiving na tithe na pillar na final mile ũrĩa ngai egũtũtongoria
Thengio muno kwaya na nä ndä renda må goce Ngai na kwä na mwä hoko koguo cokai haha må tungatä ri no gä må tinde må kä ina koguo kwä na mwä hoko amen. No wega tå ririkania andå a Ngai o å rä a maå ndå mahana na å rä a bå rå ri å hana kwä na kä kwä na mwä hoko kuna matumaini andå matigakue ngoro andå matikorwo nä hinya kuna tumaini.
Amen. Karai hau tumahurira ruhi rwega muno. Karai hau. Tigwitigagira kigongona. Kiarie na winite haha miaka 3 riu. Ndirenda ndorai kanitha nitugakorwo na muthenya wa kwaya. Muthenya wa Sunday ino eguka mweri 29 na ningwendaga ndie kana ni matron kana ni charity kana ni mwalimu ukugweta kiugo nio magatutongoria nio magatuhunjiria nio magatutongoria na nyimbo. Riu ni muthenya wa Sunday na no wega tuigue magitwira kana uhoro ucio no wama mutungatĩria heana. So one of you kindly can get the mic and welcome us and invite us to come that day. Karibu matron. God is good, church. All the time. And all the time. God is good. Mwathani agocwo. Amen. Ona maundu marituha muno kwina mwihoko. Amen. Ni undu wa Jesu. Mweri 29 Sunday no roka ni itega ria kwaya na nituramuhoya muno. I believe inyuothe ni mukenaga na ni muigua murathimitwo ria twarugama haha kuinira Ngai na nituku request mukarugama na ithuĩ muthenya wa Sunday nigetha tuhote gwika maundu manini kwaya irenda gukorwo igika for the group na at the same time twina maruta turutaga na beyond that niturenda na ithuĩ kurugama na kanitha nigetha to support Capernaum block kuhakwo rangi. Koguo niturahoya mukarugama na ithuĩ twina target ya 700,000 shillings na nitwitikite twina mwihoko ati ni mukarugama na ithuĩ na ni mugatuteithia na ni mukarugama na ithuĩ muthenya ucio. So we look forward gugakorwo na inyuĩ Sunday na karibuni sana. Thank you. Thank you so much. Matron egutwita na ithuĩ tutiatirwo muthenya ucio. Kei tutikanoke moko matheri andu a Ngai tukamanyitirira aria makihoetwo mbeca ni charity na team yake no turaririkana aya angi ona ungiaga mbeca nyingi kanitha turi andu makiria 250 thaici kuri iguru na guku thi tungiuka na 1,000 at least 1,000 mashua na riu ni inyuĩ nake mukire na mbia 1,000 tware raini haha kwaya matikona 700 makona milioni niguo andu a Ngai kana tiguo na 1,000 Ngai to watuhe kana makiria rekei tu papas on Sunday ndukanoke moko matheri wigue uguo kwaya makorathimaga makiinira Ngai anawe ni ukamarathima muthenya ucio. Ngai amurathime kwaya nitumwendete na nitukamunyitirira. Let's appreciate them once more. Riu geikarei Ngai amurathime. Tukwamukira weekly Thanksgiving turehe haha nigetha tugie na mahoya tukiheo rwimbo ni praise team. Igakwire ngoro tene tiga njĩtĩkĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo niĩ nĩngĩkwire ngoro tene tiga njĩtĩkĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko harĩwe hena mwĩhoko kwĩna mwĩhoko harĩwe gũtũmaga menyewe mũndũ mwega nĩũgwĩkĩka kaba ngoro ĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko harĩwe gũtũmaga menyewe atĩ ũndũ mwega nĩũgwĩkĩka kaba ngoro ĩna mwĩhoko ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko
Ngai ngoro cia andũ aya Mwathani moka nĩgetha Ngai makũrutĩre igongona rĩa ngatho nĩ cigũkena na megũkena nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno Mwathani, no mũno nĩ megũkena nĩ kũmenya harĩ we Ngai hena mwĩhoko. Aya Ngai mangĩ nĩ makua ngoro, no nĩ ũndũ wa kũmenya Mwathani gũkwĩhoka, na mũndũ angĩkwĩhoka Ngai ndũmũtiganagĩria, Ngai ndũrĩ wamatiganĩria kana ũkamarekereria. Thengiũ Mwathani nĩ mahinda mau ũkoretwo nao Mwathani mahĩtũkĩte, o ũmwe wao Mwathani nĩ ararora ngoro yake na meciria, na akona maũndũ Mwathani ũmwĩkĩire, na akona Mwathani karũgendo mũthiĩte hamwe. Rĩu Ngai nĩ moka nĩgetha matare irathimo na magũcokerie ngatho. Thengiũ Mwathani tondũ ona makiuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ona makiuma kanitha-inĩ ũmũthĩ, Ngai marauma moĩ kwĩna mwĩhoko atĩ ona kiumia gĩkĩ mekũingĩra no mekuona, no ũkũmahingũrĩra mĩrango na no ũkũmahe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndamatũma mathiĩ na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Gĩcunjĩ gĩa 10 na pila na final mile, andũ arĩa tũtacokirie tũke nĩgetha tũrute magongona mao. Ngoro ya kwega kena nĩ kũmenya atĩ hariwe hena mwĩhoko, kũiga mwĩhoko hariwe gũtũmaga menye wega ũndũ mwega nĩũgwĩkĩka, kaba ngoro ĩna mwĩhoko, nayo ngoro ya kwega kena nĩ kũmenya atĩ hariwe hena mwĩhoko, hariwe hena mwĩhoko. Gokĩa Ngai na kiugo gĩaku Ngai kiugaga thĩinĩ wa Psalms 37 na kamũhari ga 25, ndarĩ mũnini no rĩu ndĩ mũkũrũ, no ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio, kana mbeũ yake akahoyagĩrwo gĩa kũrĩa, tondũ Ngai harĩ we hena mwĩhoko. Ngĩ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa mathurire gũkwĩhoka, magakwĩhoka nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao, magakwĩhoka nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, magakwĩhoka nĩ ũndũ wa mbeca ciao Mwathani iria maheaga. Rĩu Mwathani nĩ mamũra imwe Mwathani marehe thĩinĩ wa kĩgongona, arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩ pila, ona arĩ final mile. Magongona mangĩ Mwathani Ngai makũrutĩra, arĩa Mwathani matũma na thimũ, arĩa Mwathani marehe haha othe Ngai no wamona, ona arĩa Mwathani maratwĩrorera na online platform, na Ngai no magũtungata na indo ciao. Ngai nĩ ndambararia andũ ana kũrĩ we, na tondũ nĩ ũmoĩ mũno Ngai, na nĩwĩ mawĩra mothe ma moko mao, nĩwĩ biacara ciao, nĩwĩ mawĩra ma kwandĩkwo na ma kwĩyandĩka, nĩwĩ thabarĩ iria mathiaga. Ngai othe nĩ ndamarathima, nĩgetha Mwathani ũkorwo hamwe nao ona tũkĩingĩra kiumia kĩerũ, na mawĩra-inĩ mao mothe Mwathani Ngai ũmarathimĩre. Na Mwathani ta ũrĩa Isaac ahandire ona kwĩna riũa na kwĩna ng'aragu, no Ngai ũkĩmũrathima akĩgetha. Aya Mwathani maumagara kuma mũthenya wa rũciũ, regardless of the economy of this country, Ngai may you cause your favor to be upon them. Kemendagie, kemagũragĩrwo, wĩra wa moko mao gacĩre, kemaheagwo mawĩra maingĩ mũno, kemone mĩeke mĩingĩ mũno Mwathani. Ngai reke hagĩe na ngũrani ya aya Mwathani makũrutagĩra na arĩa matakũrutagĩra. For your word says there shall be a distinction. Nĩ kũrĩkoragwo na ngũrani ya arĩa makũrutagĩra na arĩa matakũrutagĩra. Kĩreke Mwathani moneke nĩ arathime, reke maũndũ mao no makũmĩre cianangi na maũndũ mothe moru. Ngai nĩ ndagũthaitha Mwathani magoka na ngatho kiumia, maugĩte Mwathani nĩ makuonete, tondũ nĩ ũkũmarathima hamwe na bamĩrĩ ciao na wĩra wothe wa moko mao. Na ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki na endelee kuwa pamoja nanyi. Kũgĩa na matangatho, twĩna ageni na nĩ tũkũma introduce after, na nĩ njũĩ twĩna Rahab, again we shall introduce her after. Koguo ũkanĩgetha haiko hena ageni acio angĩ matũcereire, ũmete tũmamũkĩre, tũmaricognize, na nĩgetha twarĩkia ũguo twĩharĩrie tũthomithio, tondũ mũthĩ nĩ gũthoma tũthomithio, na nĩ njũĩ Ngai hamwe na ithuĩ. I know we have really gone to Kikuyu,
But we thank God you are our cousin. Hi, cousin. So you'll get these to know these things. Praise God, church. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwo nĩ ũndũ wa arĩa matanjũĩ nĩ ani Njambi na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Handũ-inĩ ha secretary witũ Peter Wangai nĩ ngũmũthomera notices. Na mbere handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha ningĩenda kuoya kanya gaka ndĩmũnyite na njĩra nene mũno. Inyuĩ mwamũrire mũthenya ũyũ na mwamũra kanitha ĩno mũke nĩgetha tũ worship Ngai. Inyuĩ mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ngai amũrathime mũikarĩte thĩ mũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Nĩngwenda kũnyita ona arĩa me online magĩtwĩrorera online platform. Ngai wa mwamũrathime mũgĩtwĩrorera. Twĩna ageni, angĩkorwo hena mũgeni ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa mbere gũka kanitha ka andũ erĩ gũthoma na ithuĩ, nĩngwoya kanya gaka ngũrie na gĩtĩo kĩnene mũno ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Ngwĩciria tũtirĩ na mũgeni na ngwambĩrĩria na ũrĩa twaheanire indo citũ mũthenya wa Sunday. Mũhothi wahanago, mũhothi wa kwĩyendera, Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na paybill ciaturanĩrwo 34,320. Tithe, Gĩkũyũ, Kikuyu service, English service na paybill ciothe ciaturanĩrwo igoka 81,387. Thanksgiving, Kikuyu, English and paybill igoka 22,240. Pila, nĩ kũrĩ mũndũ wacokirie pila yake ciringi 1,000. Heart of Mercy, twarĩ na Heart of Mercy mũthenya wa Sunday. Ciaturanĩrwo iria cia Kikuyu na English service na paybill igoka 10,300. Q River Secondary nĩ mokaga gũkũ gatagatĩ-inĩ ka wiki nĩ maheanire ciringi 820. Sunday School nĩ maheanire 4,000 na ciringi 55. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 174,174 nĩ kuga 174,122. Notices citũ cihana ũũ. Ngwambĩrĩria na notice haha. O ta ũrĩa mũĩ nĩ tũkoretwo na leader Jane wiki na nĩ kũrabataranĩka leader erĩ, that is a man and a woman, na these are the requirements ya leader ũrĩa ũrabataranĩka. Wa mbere, candidate ũcio no nginya akorwo gatagatĩ ka ena mĩaka kuma 25 nginya 50 years, akorwo mũndũrũme kana mũtumia. Candidate ũcio, the requirement number 2, akorwo ena minimum secondary level education. Ya kerĩ, angĩkorwo that candidate nĩ mũhiku, no nginya andĩkĩrwo marũa nĩ mũthuri wake okorwo nĩ mũtumia, na angĩkorwo nĩ mũthuri no nginya angĩheo rũtha nĩ mũtumia wake. The other requirement, no nginya mũmemba ũcio akorwo athomete kanitha ũyũ kuma mĩaka 5 gũthiĩ na igũrũ, na no nginya akorwo nĩ communicant na nĩ Mũanglikana. The other requirement, no ũkorwo wĩ hau, you are single lady na no wende gũkorwo wĩ leader, you're still eligible, na ngwĩciria requirements icio ciothe ci hau rũgongo nĩguo ciraiga. Angĩkorwo wĩ a widow again or a widower, ona that chance no ũkorwo ũkĩihũria, na ngwĩciria ũkorwo wĩ mũndũ wĩna igweta rĩega. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ kiumĩte Sunday kĩrĩa department ya children kĩraiga ũũ: The Ndegwa Children Karura Walk ĩgakorwo kuo Saturday no mweri 28 June 2025. Charges nĩ ciringi 1,000 na ciringi 1,000 irakĩta for a t-shirt, entrance fee, transport na lunch
Age group nĩ kuma mĩaka 6 and above. Deadline ya kwĩyandĩkithia walk ĩyo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, koguo aciari angĩkorwo ndwandĩkithĩtie mwana waku, please nĩ ũrorio nĩ Children's Department wĩke ũguo nĩgetha makorwo makĩhota gwĩbanga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Notices citũ cihana ũũ, mũthenya wa kwaya o toguo patron witũ atwĩra nĩ Sunday no mweri 29, koguo twĩharĩrie wega nĩgetha tu support kwaya itũ, nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega mũno nĩgetha tũmekĩre hinya. Tithing Sunday ĩkoragwo ĩkuo every second Sunday of the month, na no ũtithe any other Sunday kũringana na ũrĩa Ngai egũkũrathima. Heart of Mercy ĩkoragwo kuo every third Sunday of the month, na next month, that is in July, tũgatongorio nĩ itũra rĩa Berea. Mashinani nĩ racokire kuo na ĩrĩkoragwo every third Sunday of the month. Ladies Fellowship ĩkoragwo kuo every Wednesday. Nĩ gũkoragwo na service imwe yambagĩrĩria thinacara ya rũcinĩ, ĩyo ĩngĩ nginya thaa ĩmwe na thinacara na nuthu cia rũcinĩ ĩkarĩkĩrĩra thaa ĩmwe na nuthu, na nĩ gũkoragwo na ĩngĩ yambagĩrĩria thaa ithatũ nginya thaa 4. O mũthenya ũcio nĩ gũkoragwo na mahoya ma senior citizen o gũkũ kanitha-inĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Hour of Power ĩkoragwo kuo every Friday kumagia thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Kanitha nĩ hingũragwo, koguo no ũke ũhoe ũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na Ngai. Men Connect ĩkoragwo kuo every first Thursday of the month. Departmental meetings ikoragwo kuo the first Sunday of the month, nacio cell group icemanagia the second week of the month after Kikuyu service. Youth gathering ĩkoragwo kuo every last Friday of the month, every Thursday, last Friday of the month. Andũ o ta ũrĩa twatangathĩirwo kanitha-inĩ nĩ tũrĩ na vacants ya mũndũ wa gũthambia kanitha, na nĩ gũkoretwo nĩ kũrĩ andũ maihũririe makĩũria chance ĩyo. Mũthenya wa Wednesday nĩ mũkũrio arĩa ma-applyire magoka gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa interview thaa 3 cia rũcinĩ, na mũtikanacererwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Altar Sunday, na nĩguo tũtugaga servants a kanitha itũ, that is vicar, lay leader na evangelist witũ, na twarĩkia mũhothi nĩ tũkũiga kĩondo haha nĩgetha tũheane indo citũ. Mũgĩe na afternoon njega na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Thank you, Ann. Tukwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa Canaan nĩ matũtongoririe wega Sunday, reke tu appreciate andũ a Canaan. Ndakenire mũno, ona tũthomete cathedral, ũhoro ũcio na wĩra ũcio nĩ wathire wega mũno, na rĩu nĩ gũgĩbuata ũhoro ũcio Rose na andũ a Berea na andũ a Jerusalem na Galili. Rĩu nĩ gũgĩbuata ũhoro ũcio, na Ngai nĩ mwega. Hena maũndũ matatũ maracoka, na ũmwe Ann nĩ agweta ũhoro wa mashinani, na nĩ mũĩ Sunday twarĩ na a very successful mashinani wa ithe na nyina wa Mwangi kana kwa Joyce. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkĩte na nĩ mwega mũno. Ũndũ wa kerĩ ũroka Jumatano yothe ya mbere tũrĩkoragwo na gĩthomo gũkũ kanitha-inĩ. Every first Wednesday he gĩthomo twetaga commanding the month midweek service, na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ andũ marĩthomaga Wacirũ witũ Lucy Kimani, gũtirĩ senior ya rũcinĩ. Senior nĩ hwaĩ-inĩ, matha nĩ hwaĩ-inĩ, kwaya nĩ hwaĩ-inĩ, kama nĩ hwaĩ-inĩ, na ndĩraiguire kwĩna young mother. Young mother nĩkĩ? Nĩ hwaĩ-inĩ. Andũ othe tũgacemania hwaĩ-inĩ nĩgetha tũkambĩrĩria mweri ũcio wothe twĩ hamwe. Na kamũthia nĩ ũhoro wa my church, na nĩ tũkenaga mũno members a kanitha ũyũ, tondũ rĩrĩa twathondekire fundraising twendaga tuone 100%, twaugaga 6,000,000, tondũ nĩ twendaga tũthondeke kanitha ũyũ wega na tũrĩkĩrĩrie tũmawĩra tũingĩ mũno, na tũgeretie mũno tuonire 3,000,000, ũguo nĩ kuga nĩ 50%. Niĩ ndahoya
na twaikara thĩ na nĩ tũgĩte na mĩcemanio mĩingĩ mũno na atongoria kanitha, turona tutingĩbanga harambĩ ĩngĩ, turona na andũ marauga tũkuoya my church nĩgetha mũndũ agatuĩka mũgeni mũthenya wake, na nĩgetha 10,000, 20,000, 30,000, na nĩ mũĩ ũrĩa tũrahakire CTC ĩno plaster na kaũndũ kahũthũ mũno na ũhoro ũcio wa my church. Rĩu tũkwambĩrĩria July 1 wa Steve, July 1 nĩguo tũkambĩrĩria, na andũ nĩ mambĩtie kwĩyandĩkithia, na koguo no ũnyone kana wone Sharin kana ona Anita kana mũthuri wa kanitha wothe, na nĩ tũgũkwandĩka harĩa ũkwenda kuma July nginya November. Koguo no oe November, ndũkagĩa na kĩgwatio waremwo nĩ July, wĩna August, wĩna September, wĩna October na wĩna November, tũtanathiĩ thigũkũ. Koguo let us support that. Niĩ nĩ ngakena mũno andũ a Ngai. Bishop agĩũka tondũ nĩ egũtũcerera akore kanitha ũyũ wĩna gypsum ĩrĩa tũgũteithio nĩ chairman witũ wa development, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga, na ndĩna makanitha ũyũ nĩ ũgũthakara mũno. Nĩ mũthaka no nĩ ũgũthakara mũno. Nĩ mũkuoya mĩthenya andũ a Ngai? Nĩ mũkuoya mũthenya? Kĩhau mũrathiĩ thĩ ũguo na nĩguo mũkũinĩte andũ arĩa thingu na horeri. Nĩ mũkuoya mĩthenya? Nĩ wega mũno wa Irũngũ. Nginya senior nĩ ngoka Wednesday. Ndĩraugire mwaka ũyũ gũtirĩ mũndũ tũratigana kũ? Na thutha. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka na thutha. O mũndũ oe mũthenya, mbeca icio no cioneke ci nini, no kwĩragwo kamũingĩ koyaga kĩ? Ndĩrĩ. Wa mũthia nĩ gwĩta mũtumia wa treasurer witũ Rahab. You all know she has been away. Na niĩ nĩ nyendete rĩtwa Rahab mũno tondũ mami witũ etagwo Rahab Wangarĩ. Rĩu koguo there is no ingĩagire gũkuona. Welcome to Kenya, welcome to Kiambu, welcome to ACK St. Peter's Kuriva, your church. So come and greet these friends this afternoon, and then I introduce you to this team. They are 20 minutes. They talk to us about finances and good living, and then we call it a service. Karibu sana Rahab kameme kau nigetha atugeithie. Kai tumu appreciate. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Njoera guoko gwake korwo nĩ ũranyona. Nĩ thengio mũno, nĩ ndathimitwo kwa marĩtwa njĩtagwo Rahab Gĩtonga na nĩ honokete. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ manjũĩ, no nĩ ngoragwo na handũ thiaga na ngacoka na ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega, koguo ihinda rĩrĩ ndĩ gũkũ na nĩ ngoretwo gũkũ for some time, no ndikĩhotete gũciriki na inyuĩ. No igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ honokete na Kristo nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩro kĩa matu-inĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩ najivunia, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩvuniaga, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ maũndũ ma gũkũ thĩ mothe nĩ magathira, no ũndũ ũrĩa ũkarũgama nĩ kĩrĩa twĩnakĩo ngoro-inĩ, korwo twĩna Jesu. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnikaribisha, na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ ndakora mũthuri arĩ o sawa, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ndĩraiguire nĩ arasavu na nĩ wega nĩ kũmũnyitĩrĩra. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Thank you so much, Rahab, and God bless you. Lady ndakoretwo akĩndirikania na ngariganĩrwo mũno nĩ kuongerera kaũndũ gaka nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekwenda gũtuĩka rĩrinda. Na andũ manyite wĩra wa rĩrinda na wa kwĩrutĩra. Wĩra wa rĩrinda na wa kwĩrutĩra. Ũkĩandĩka marũa, ũkĩigua nĩ wetwo nĩ Ngai, maũndũ macio mothe wĩra wa rĩrinda nĩ wa kĩ? Nĩ wa kwĩrutĩra. Tondũ he kanitha ũmwe kwagĩ na thĩna mũnene mũno, mũndũ athurĩtwo gatuĩke rĩrinda, akauga nĩ arenda kũrĩhwo. Akauga nginya mbeca iria arenda kũrĩhwo. Niĩ ndĩrenda ndĩhagwo 30,000 o mweri. Rĩu akiuga niĩ mũtianjĩrire nĩ kwĩrutĩra, koguo nĩ mũrĩneaga kanyamũ. She had to resign. Koguo wĩra wa rĩrinda it's a voluntary work, nĩ mũndũ kwĩyendera, nĩ mũndũ kwĩrutĩra, na gũtirĩ kĩndũ ũgeka atĩa ũkona. Koguo andĩka marũa, Ngai nĩ egũkũrathima. Mũndũ atungata Ngai nĩ amũrathimaga. Na ithuĩ mũtirona niĩ ndĩmũrathime. Mũndũ aruta wĩra wa Ngai, Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ amũrathimaga. So with us we have a team from Britam,
These are my very good friends. My very good friends. We have Milka, who I met first, and then she came with Sylvia. Milka, karibu sana. I know you may not understand everything, but we are glad that at least in the house today, we have our cousin. Come and say hi to these people. And then, in fact, tugiaruga matuinere borukuhe, negada Milko Herrera, eta Sylvia, and then we proceed. Reke iturugame andu a Ngai. Tuheo rwimbo tukihariria guthomithio ni andu aya. Musaikoga kafu inene nyina ono ne muiretu wa muthamaki orereaga maine wendo wa Ngai no hamweraga wendo mundu wa kumwagithagia umuthia kire mami wao musaigwereire kwa jethuru uria kihinga kiahereire mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie koraihu wendo witu ndonambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie koraihu wendo witu ndonambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩa we give God all the glory because indeed He is God. Mwadhani Agosho. I've tried. Reverend Najua kidogo kidogo, and because I know I'm in the house of the Lord, kila kitu ina flow in the spirit. Kwa majina naitwa Milka Kimto Kerosi. Ndio maana nawasalimia. Hello cousins. Yeah, thank you so much. I'm so much happy to be here. Yani nyinyi watu sijui, lakini Mungu tu ndiye anaelewa. Ukisikia tu vile wanaimba, hizo sauti unasema tu Mungu aendelee kuitwa Mungu kwa sababu yeye tu ndiye anatujua vizuri na anatufahamu. Si hivyo? So today we are here. Not for everything, but for one reason. Tuweze kujifundisha hii maisha tutaishi namna gani. Sababu tukiendelea kutafuta uso wa Bwana, lazima tujue huyu Mungu anataka nini kuhusu maisha yangu. Anataka nifanye nini? Na hakuna kitu chochote ntili umjue. Ukishamjua mambo yako yanateremka tu. Unapanda ukipanda. Na ndio maana tuko hapa. Tunasema knowledge is power. Ukipuuza hiyo, tembea njia yako. Na Mungu atakukana kabisa. Sababu umekataa kuyashika mambo yake. Leo tuko hapa kuwaongeresha ama kuwafahamisha what finances matters. Yani mbesha, hiyo ndio tuko hapa tu kusema. Sababu bila hiyo, you can't shine. So, nataka kumuita rafiki yangu, huwa tunafanya na yeye kazi hiyo ya kuendelea kueneza tu ujumbe ya kwamba bila pesa, sababu Mungu hataki kabisa. Hataki umaskini kwa watu wake. Ndio maana leo amekuamsha akakuleta huku uweze kushika. 1, 2, 3. Make sure you go home with something. Watu wa Mungu, msikize. Make sure you go home with something. Money matters. Yani najifunia tu kuwa Mkenya, Mwafrika, nikiwa na kitu mfukoni. Watoto wangu watalia. Wajukuu wangu watalia. Sababu ninaelewa. Na sababu ninaelewa nitawafundisha kujielewa zaidi. So namuita mwenzangu anaitwa Sylvia, atajisemea. Na atanena kwa ile lugha ambayo utashika kabisa. Najua yangu sometimes hai kazi ni akienda. So yeye mtashika. Karibu sana. Asante sana Milka. Mwadhani Agosho. Sasa mabros
ndĩrĩ hati ma brother na ma sister arĩa maitũ na arĩa maitũ inyuothe mũrĩega. Tugacokeria Ngai ngatho. Njĩtagwo Wambui kana nyina wa Wangui kana nyina wa Nyanjaũ kana nyina wa Wambui kana nyina wa Njeri. Gwakwa ndĩ tũirĩtu, koguo gũkũ mũngĩkorwo matireka ũhiki marauga airĩtu gũkũ nĩ athiru, no mwĩcerithie na hau ũguo Kĩrangarĩ, na hau St Peters Kĩrangarĩ, mwacera ũguo rĩ mũtikwaga. Na nĩ ngenagĩra Ngai ndĩ mũhiku, ngahikio nĩ mũthuri ũmwe. Nĩ mũkĩoĩ thikũ ici nĩ tũrakĩhika ihiko ingĩ, no niĩ hikĩtio nĩ mũthuri ũcio ũmwe, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndutaga wĩra na kambuni ĩno ĩtagwo Britam. Rĩu ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 18. Koguo na he mũthuri wĩho ndacemanirie nake ona ndamuona, ta rĩu no ũkorwo ararigwo tuonanire kũ, na akĩhe namba yake, no nĩ orire mũthuri, koguo nĩ nguoya rĩngĩ. Ũguo mwerwo ndĩrenda twarie ũhoro wa mbia, mbeca. Na he kĩũria njũragia, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga athĩni tũgũtũra nao gũkũ. No ũngĩenda gũkorwo epati, tũrerwo athĩni, no tũtirerwo ithuothe tũgakorwo athĩni. Koguo no ũngĩenda gũkorwo e mũthĩni atĩ tũtũre tugaga ngumo yake, ũyũ tũtũire nake haha na rena thĩna. Gũtirĩ mũndũ wendete thĩna. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra wĩna thĩna nginya andũ anyu nĩ ũroraga gathimo ũguo ũkona Ngai ĩno yauma kwĩ Njeri witũ, reke nĩ ngũkũhũrĩra hanini. No nĩ ũndũ nĩ ũramenya nĩkĩ? Gũtirĩ mũndũ wendete thĩna na gũtirĩ mũndũ wendete mũthĩni. No, we have been called, nĩtwĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũmateithie, nĩ tondũ mũndũ wothe ũteithagia mũthĩni akoragwo akĩnyita kĩ? Twĩragwo ũcio, na Ngai augaga atĩ tũgathiĩ twakinya kũrĩa igũrũ tũkagayanio maita maigana, mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. Agakwĩraga ndokire gwaku ndĩ mũhũtu, ũkĩnyima kĩndũ gĩa gwĩka atĩa? Ngĩthiĩ ngĩkoma thibitarĩ, ũkĩrega gũka gwĩka atĩa? Koguo twĩna maũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka, na nĩmo tũrauga tũkũbatarania mbeca. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩteithia mũthĩni ũtarĩ mbia onawe, mbia nĩ tũgũcibatarania. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩikara wega, ona arĩa aitũ haha ndĩrona senior citizens, nĩ ũronire tũbeca tũrĩa twaheagwo 2,000 rĩrĩa twarũgamirio ũrĩa kwarehire thĩna. Ta imagine, ta rĩu waingĩkũhe 2,000 o mweri rĩ, ũngĩũria nĩ cia kĩ? Nĩguo mathiaga makagĩra rĩrĩa ciarũgamirio nĩ maiguire mathĩnĩka, tondũ nĩ amenyaga mũico wa mweri nĩ ekũinũka na kamũtu ga ũcũrũ, nĩ ekũhota gũthiĩ ona gũkĩrĩa gatumbĩ ga ngũkũ ya kienyeji, tondũ nĩcio tũkĩrĩaga. Na njũrie, tondũ ithuothe twĩ haha, mũndũ wĩna mũciari ũinũkaga kwanyu maita maigana mweri, kana ũtũmaga cigana? Ũtũmaga kũringana na ũhoti waku. No ũngĩũrio no wende gũtũma nyingĩ. Ũngĩkorwo wĩna mũciari ũngĩũrio no wende gũtũmaga nyingĩ. No nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekwo, tondũ wĩna gwaku na wĩna mũciari. Koguo mbeca nĩ cia bata. Mbeca nĩ cia kĩ? Nĩ cia bata mũnene mũno. Na niĩ angĩkorwo he mũndũ ũtenda mbeca, niĩ kaĩ ndirĩ hoĩ. Niĩ nĩ nyendete kĩ? Mbeca. Ona tũmaguta twega kĩrĩ o mbeca. Nĩguo ona kahandibegi kega mamuta kawithĩto mbeca. Ĩni ũkoneka wĩna riri wĩho. No mbeca rĩ, mbeca ti ici tũkoragwo nacio tũkĩhutia na maratathi tugaga ici nĩcio mbeca. No ũrĩa ta rĩu ingĩrĩra mũndũ rutai mbeca, ũkuona mũndũ aingĩra kĩbeti-inĩ atĩa? Mbeca nĩ makĩria ya kĩu tũnyitaga. He kĩndũ twĩtaga ũtonga. Eheria mbeca rĩu, ta nĩ twaria ũhoro wa ũtonga. We ũtongete kũ? Nĩ kũrĩ mũndũ tũiguaga atongete meciria. Kwĩ mũndũ ũrũgamaga aria mũkaigua mũndũ ũcio ena ũtonga mũnene mũno, na arĩkorwo no mũhote kũmũrehe kanitha ĩno yanyu ya Kiwi Levi nĩguo ahote kũmũhe ũtonga ũrĩa naguo meciria. Kwĩ mũndũ ũngĩ nake mũũgĩ mũno na maũndũ ma kompyuta. Ta rĩu ndĩrerorera aya magĩthaka ici ngarigwo atĩrĩrĩ, eheriai timu ĩno tũcoke kĩgoco kĩu tũraina haha kĩngĩ mũngĩrigwo kana no ithuĩ tũkũinaga. No na ngita icio cirahũrwo ũngĩ akahũra kĩmũtũrirũ haha ũguo tũkarigwo hai ta cieheriei. No ici nĩ mbeca. Ici ti mbeca. Gatĩ kau ũikarĩire. Na ngwĩciria niĩ ngwĩciria ngũrehe Kenoni witũ gũkũ okĩone tũtĩ tũtũ, tondũ ithuĩ mũrĩ arathime. No noguo mũraikara ũguo mũgacoka mũkaigĩrĩra nginya goko ũũ.
ati mundu araikara uguo kaigirira goko uguo witiranĩtie mũrĩ arathime na angĩkorwo mũti ũyũ ũguo nĩ ndoka kũmwĩra ithuĩ kanitha itũ we are an archdeaconry ithuĩ tũkorwo twĩ archdeacon ya Kĩrangarĩ na kanitha ũrĩa thomagwo wa St Peters nĩguo center ya archdeaconry no madamwĩra oi mũtikambe gũka gũcera thaa ici tondũ ndikwenda mũke muone tũtĩ twitũ mwambe mũikare o gũkũ nĩ ngamwĩra rĩrĩa mũgoka ta rĩu ithuĩ tũkĩrĩ na gypsum mũtungatĩri no tũtĩ tũtũ rĩ rĩu ona kaba tũikare tũtarĩ gypsum no tũtĩ tũtũ niĩ no nyende gũikarĩra ũkagĩra hau mũtungatĩri akĩhunjia ũthiũrũrũkire wathiũrũrũka tondũ wandirwo nginya ĩno kanitha ĩrĩthira rĩ but God is good all times rĩu ngauga mbeca tom icio wĩnacio mũhuko tondũ ta rĩu rĩ twarie ũira wa ma nĩ ndaigua gũgĩthomwo nginya taithi na mĩhothi ĩyo yongĩ yothe ũkaigua kwerwo taithi gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na cia kĩrĩa nĩ 30,000 koguo nĩ kuga 10% ĩyo nĩ ya 100,000 ile 10% ti kĩrĩa koguo nĩ 100,000 na ndakwĩra haha he mũndũ ũgĩaga 500,000 mweri haha hena milioni ndamũrora ũguo haha hena koguo nĩ kuga atĩa he handũ hamwe tũthiaga no nĩ twĩkũgera ũguo tuga mwathani thĩ ndũra understand kasũngũ ũrĩa tũtindĩkire mwathani thĩ ndũrakĩmenya ona ciana ciakwa rĩu citindindanagĩrĩra so ndĩrauga gũkũ nyũmba ya Ngai nĩkuo kwagĩrĩirwo gũkorwo na ũtonga ũrĩa mũnene biũ twĩna meciria andũ anene mũno ndaigua haha mwĩna ndaigua kwĩna kĩ atĩ wĩra ũrĩa ucio wa gypsum kwoguo ucio no nyende kwanza kũmũmenya tondũ contract ya gypsum ndĩkoragwo ĩraithi ucio kwanza mũtungatĩri ũnyonanie nake nĩguo na contract ĩno mũkĩhotha niĩ ngasi yakwa ngatemera o hau nĩ mwamũrĩha ngamwĩra ũkanguonia harĩa tũkũiga ithe ndiona gĩakwa ĩni ũguo katarĩ guo gũthiaga ũmenye andũ ona wathiĩ harĩa andũ tigaga kũrora andũ generally tathiaga ũkĩroraga ũkarora mũthuri ũcio kona ũcio no eke ũguo ũguo gathiĩ ũmarorete ũguo ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Joseph o ũrĩa tũkoretwo na theme ya this month tũkoretwo tũkĩrwo atĩ aria aithe na Joseph nĩ makinyire handũ ithe akua makĩmenya metungĩre karũgano ga kuga ũrĩa baba wao amerite na tiguo amerite atĩ tũgũthiĩ kwĩ Joseph tũmwĩre baba atanakua atigire athano na nĩ maheni na kwĩragwo ũngĩkorwo ũtarĩ mbia kaingĩ kana ũtarĩ ũhoti he maũndũ matatũ ũrĩkaga constantly he maũndũ matatũ ũrĩkaga ũrĩhenanagia ũngĩkanaigua tũmaheni handũ twĩ tũingĩ ũmenye mũndũ ũcio kwanza nĩ aikarĩte ũguo atarĩ tũbeca kana ũga compromise andũ aya tũrauga ũhoro wa corruption no koroku ti kĩndũ kĩngĩ tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na kĩ ndarĩ na mbeca koguo ũrĩhenanagia uga compromise werwo endia mũrũ wa nyũkwa ũgeka atĩa ũndũ wa gatatũ nĩ kũiya no ũrĩiyaga gũtirĩ mũici kaingĩ aiyaga nĩ gũkorwo nĩ arona we wĩna kĩo na we ndarĩ na arenda gũkinya harĩa ũrĩ mbere koguo mbeca nĩ cia bata mũno na nĩkĩo Daudi augire mwathani ũhe cia kũigana ndigathĩne njĩke atĩa ngũcambithie kana njie we nĩ ũhoyaga ihoya ta rĩu kana no kũiya ũiyaga ũkauga Ngai nĩ ekũ understand tondũ maũndũ mathĩna marĩa mothe tũrandiri namo Kenya nĩ kwaga ũigĩrĩrĩku na nĩ kwaga kũiganĩra na kĩrĩa Ngai aratũhe nĩ tondũ tũtiganaine ithuothe nĩ kũrĩ andũ merevu ĩno ya thĩ nĩ kũrĩ me igũrũ nĩ kũrĩ maranjĩrĩria ta rĩu ndũngĩ expect atĩ ta rĩu niĩ ngorwo nginyĩte harĩa mũthuri ũyũ akinyĩte mĩaka yo yenyewe nĩ tũratwĩra atĩrĩrĩ wĩ mũnini Daudi auga ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ we ũrenda gũkũra nĩkĩ wĩ mũnini atĩ ũikare mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ anjia harĩa thĩ nĩ tũkenagio mũno rĩrĩa tuona andũ makinyĩte handũ na tũkamerirĩria no nĩ ũikaraga thĩ ũkoria mũndũ ũcio wakinyire haha atĩa akwĩre maita marĩa ararire atekũrĩa maita marĩa anararanja maita marĩa anathia atarĩ iratũ maita marĩa nginya anaingatwo nja ongorwo nĩ nyũmba ya gũkombora akaingatwo agĩte cia kũrĩha tondũ twĩragwo thabarĩ nĩyo ĩbata tigana na mũndũ harĩa arĩ mũtũrĩre ti gũkinya atĩ rĩu nĩ ndoka nĩ ndakinya aca wĩhũgũre thutha ũmenye mũndũ ũcio kũrĩa umĩte
Riu brothers cia Joseph ri tondu ni mamenyete uria meka mageragia guka kwihakaniria na kugeria kuona muru uyu wa maitu tondu tutikwenda atuthumbure reke tumwire na tukerwo thimu ya mweri uyu witu tondu turauga ni no grudge ati wina muku na mundu ni undu wa kaundu kaingi maundu maingi maria twina mongoro ma muku ni undu wa mundu mbeca cia mundu ati tariu ngaigua uru tondu people's ward ni haha ni ndiramuonire gwake ararire nyama na ndamuhoya 500 aranjira tutire mbia ngajia kuga no romuona na nguo ici ekiraga cia kanitha uromenya uria muru gwake matura maria nyama na 500 ndangika atia ndangihe Joseph aikimera we nie ndingioya nafasi ya Ngai mwanjikite oguo mlinifanyia hivyo kwa sababu ya uovu lakini Mungu alimaanisha for my good. Riu gwenda riu twambe tutigane na brothers ici ciake tuthie kuria Egypt turore iroto cia rostirwo ni Farao Farao akirota iroto cigana 2 na gutiari mundu ungiahotire gutaura iroto icio tiga Joseph. Koguo Joseph tiga aingatirwo ni aria nyina ri agicoka akiendio ri Farao angiarotire na ndangiari na mundu wa gwika atia wa kumutaurira. Koguo muturire-ini waku hena Jusufu no tamenya Jusufu ucio njera no naumira oguo na ndungiona tari wa bata ukumurora oguo murore kai uyu mari ukamwira nie ndirenda kuigua horo waku Jusufu waku njera na tondu ni turotaga ri tariu amwe ni ndirona metoro no kurota mararota mutungatiri haha no turaroterwo na koguo we witoro ni ndona ni watheka no ni ngukuonete ndi mwarimu ama teacher by profession koguo ni hetu undu ndoraga kirathini uguo ni mundu akarora uguo na karitho kono cietoro riria arotire ri agerire gwita magicians eta rita rito riu ureta araguri ugeta andu agothe nginya andu akanitha riu turathie gucaria interpretation cia iroto citu kuri andu athi watiga mutungatiri haha wathie na kou na werwo tondu ona guku tuthomaga kiugo kia Ngai ri ikara haria nyita Bible ino na guoko guku arafu ucoke urehe nguku ina maguoya mahana atia haha ni ngukuhoera ni ukumenya ni atia Ngai arenda muturire-ini waku no Farao na nikio njiraga andu tamenya Ngai no aririe mundu ono ri otokaga kanitha no no cio hitukaga na hau na uhoro uyu nie ni ngumuhe karugano karatumire kiranga riothe ithue tugege ni tondu mundu uria Ngai ahuthirire na manama ndamwira ti mundu wa kanitha ona korwo ni riri ndoracaria ucio mutungatiri reverend ucio na ndungimwenda hakuhi nawe tondu ndari na noigua makinya macio mwerwo ati nginya ukorwo wi communicant kanitha uikarite miaka 5 no iyo ni Anglikana mutumia umwe tuthoma nake ri agathie gucera kwao na kana kena miaka 2.5 mathie heiri maria mai rituire muci ucio kuma nginya muiritu uyu munini koguo we areretwo irima riu ritari ria kunikwo agakura na ena mwana ungi mukuru we cukuru ina miaka 7 areretwo na ni mathiaga gucera gwa cuwe no muthenya ucio tondu ni mukioi kihi ni kihi maundu maria matekao ni tuiritu kihi no muhaka githie kiambe kigerie gucaria giagithire gikigwa irima ria futi makiria 100 nyina ona mwana ni agwa nyina no kugwa guire andu riu maroka makageria kumurema mwana andu othe magiuka na ni hakuhi na kambe ya gwitu aria manoka kiranga ritagwo gikuni kana kiuba koguo ni kwari na andu mokire mamwirage we mathi utatoa 20,000 niingie nikutolee nini uraria ni we na hindi yo tondu guka wao ni ari ngari na cucu wao arutaga gwa thirikari ri mundu ona mbia agakuona ki mwana hagiuka murefi arokete kuhingura roko rucini ru ati unasema nini kirwo mwana ni agwa irima akirwo mathe ni reke nyingire wakimwangalia makona mundu no ahote kuingira irima
magĩkĩmuoha na mkamba na kifufa kĩrĩa gĩa gũikũrũkia, akimera mimi hata ili nikufe, lakini huyo mtoto kama ni kukufa wanja tukufe na yeye. Mwanake ũcio aikũrũkire irima, akiuma na mwana ũrĩa anyitĩte o amũigĩrĩire haha. Mwana wanjĩtie nginya kũhora, agĩtengerio handũ thibitarĩ-inĩ hau akĩkĩrwo mũbaibũ na gũkũ maĩ makĩanjia kuma, agĩcoka agĩtengeria agekĩrwo oxygen tondũ nginya oxygen levels were low. No rekei ndĩmwĩre endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, guka wa mwana ũcio tondũ ndarĩ aciarwo rĩngĩ, ũcio nĩwe mwana wa mbere, aingĩrire mũhuko akĩruta 10,000 akĩmwĩra nyita. Mwanake akĩmwĩra niĩ tiga kũne, ĩkĩra mbahaca twarĩra mũtungatĩri wanyu, ũcio nĩ Ngai, ũcio nĩ Ngai. Alikata pesa, augire ũcio no arĩ mũrebi, arĩa angĩ maretia mbeca, no ũyũ arauga muoyo nĩguo wake wa bata. Koguo tera ũcio ũngĩ Josefu waku rĩ, tamenya Jusufu waku ona ndarĩ riri, ona angĩũka kũrĩ we ndũngĩmwenda. Andũ acio tuonaga na kũrĩa, ithe ona Bible-inĩ gũtirĩ mũndũ warĩirio nĩ bunda. Koguo Ngai ona no ahũthĩre kanyau kau ge kũu gwaku na geke ũndũ ũtinde ũkĩnegena, no nĩ Ngai ũreka atĩa. Rĩu haha Jusufu endirio nĩ arĩa nyina, no athiaga gũ save nation. Na ndĩrenda twĩrute ũhoro wa mahinda marĩa twĩtaga seasons and times. Mahinda marĩa warĩ mũnini, taririkana rĩrĩa warĩ mũnini, acio akũrũ. Nawe wĩ mũnini taririkana atĩrĩrĩ, ũnyinyi ũcio waku tiguo gũtũra, no ũgũkũra. Ndũkana kwĩragwo ithuĩ ta rĩu no tũkiuge amwe makĩrĩ harĩa rũitara rwĩragwo rũthekaga rwĩkĩ. Koguo ndũkeĩre ndũgakũra, no ngoro wĩ mũkũrũ rĩ, cokeria Ngai ngatho tondũ mĩaka nĩ mĩingĩ. He andũ niĩ ta rĩu ngiraga ngaririkana andũ arĩa twanathoma nao matarĩ kuo, makuire tene. Amwe makuire, ona ndiririkanaga, nyonaga mbica ciao twĩ cukuru ngaririkana haya ũyũ nĩ akuire. Niĩ nĩkĩ njĩkĩte ngoro ndĩ muoyo? Hatirĩ. Koguo Ngai nĩ atũheaga mahinda, na mahinda-inĩ maya agatũhe indo iria tũbataranĩtie nĩcio. Ongorwo wĩ thũkũma-inĩ na nĩ ũrathũkũma na wĩna family, Ngai akũhete wĩra ũcio nĩ ũndũ wa ciana icio ciaku. Warega gũtungata ciana icio ciaku, ndũkegwatia Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũheani. Augaga nĩwe ũtũheaga, gũcokerithia Maathani ugaga nĩ Ngai ũtũheaga hinya wa gũkorwo tũgĩka atĩa, tũkĩona indo. Na arathimaga wĩra ũrĩkũ? Ndarĩ akwĩra arathimaga wĩra wa meciria, nĩ wa moko make. Koguo moko maku no mũhaka marute wĩra. Rĩu tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, seasons ndũngĩhota gũcenjia. Ta rĩu ongorwo wĩna mĩaka 20 ndũngĩhota gũcoka mĩaka 15, ona ũngĩhara thĩ kana matu kana wĩhake. Nĩ ũrona andũ marehaka mũndũ atĩ rĩu onage mũndũ ena mĩaka 50, no rĩu wamũrora gũkũ ũkona nĩ kairĩtu, no warora gũkũ Mwathani, gũkũ nĩtuo gũtũhĩngĩcaga nginya mũthiĩre. Rĩu atĩ wĩna mĩaka, no mĩthiĩre nĩyeka atĩa? Nĩ tondũ magũrũ nĩ ũgũkĩhota gũgĩtwehereria kaũthiũ gaka no magũrũ gwĩka atĩa? Ona wanyua thubu wa ngamĩra, magũrũ makinya nĩ gũkũra nĩ meka atĩa? Rĩu nguonaga haha tũkĩrwo kĩgoco gũkĩrwo kũrũgwo hamwe na na tikwenda tondũ nĩ twenda Ngai ithuothe, no rĩu kũrũga kũrekwo atĩa? Mwana na kairĩtu gaka gakangenia mũno tondũ matarĩka ũguo, ngauga rĩu gaka karĩkoma kũ? Na gaka gegũkoma na thayũ mũingĩ mũno. No we geria geria ũrũge, nĩ ũkuona ũkũrara ũgĩkandwo na maĩ ma cumbĩ. Na ti ũru tondũ rĩrĩ nĩ mĩaka. Koguo mahinda marĩa ũhetwo nĩ Ngai, enjoy na wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Mbeca ĩyo ũhetwo nĩ Ngai ũrendwo ũcĩvu, tondũ ũngĩkanaheo nĩ Ngai mĩaka mĩingĩ, nama ona ciana citũ cikĩendaga citikũhotana na mũtũrĩre waku na wakwa. Atĩ niĩ ngaumaga ngathiĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, reke mbeca ĩno ũraheo rĩu wĩ mũnini ũmĩige, na korwo no mwarie na andũ aya. Niĩ ngenaga mũno harĩa ndathiĩ ndakora andũ akũrũ aya ndĩrona senior, ta nĩ ũgĩthiĩ ũmũrie anjirie gũthũkũma mbeca cigana. Mũcara ũrĩa waku, mbeca ĩrĩa yaku ya mbere yarĩ nene yarĩ mbeca cigana? Ciringi 101. 101, ciringi 101. Na akenaga mũno. Ithe hau tiho mwarĩaga maũndũ mothe haya.
we ingĩkũhe ciringi 100 rĩ evangelist witũ rĩ ũngĩnjĩra atĩa? Ona nĩ arigwo angĩrora arigwo nĩ atĩa kũnjĩra. Thaa ici nĩ mũrona mbeca nyingĩ, no rekei ndĩmũhere ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tũrathiĩ ũgakora no kũrĩa guothe tũrutaga wĩra nĩ tũrakua, tene twakuaga maĩ na mũtũngi, thikũ ici nĩ tũgĩte maĩ ma gũpipe, marĩa mangĩ mũkareherwo nĩ nginya kĩrori tondũ mbeca cikĩrĩ ho. Harĩa ũraitĩrĩra maĩ maku rĩ, he gũkorwo hena mahoro, tondũ kũrĩa tũraitĩrĩra maĩ kwĩna mahoro maingĩ mũno. Gũthũkũma nĩ tũrathũkũma, ũgakora mũndũ mũnini anjio na mũcara wa 300,000. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgũkora athiĩ agũra screen ĩrĩa nene ĩkũnjaga ona rũthingo rũtinga, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na gwake ũkomboro-inĩ ĩigana ũũ, athiage rĩu atĩ arenda kuona andũ tarĩ andũ riri arona TV-inĩ, tiga tũtũ ũraikara no ĩta ithuĩ rĩu twagĩkũra maitho nĩ tũikaga ũũ, we arenda atĩ aikara ũguo akona ũũ nĩ mũndũ ũrahũra mũbira. Marima marĩa twĩnamo nĩ maingĩ mũno. Ũndũ wa mbere, nyũmba ya Ngai 10% ndũkanarege kũrehe, ĩyo nĩwe kũhingũragĩra mĩrango yaku. Na warehe ũhoro ũcio ũkaũtigĩra haha, ona tiga kwenda kũmenya ciakĩra haha ciathiĩ kũ. Nĩ andũ aigana twana support, ti ũhoro wa kanitha ũgathiĩ ũkanengera mũndũ mbeca 10,000 atĩ reke ngũnengere 10,000. Haha nĩho niĩ njũĩ ũngĩrehe cia Ngai 90% nĩ egũkũrathimĩra. No na 90% ĩno rĩ ũkorwo ũkĩmanage wega. Management nĩ kĩ? Wĩtagwo atĩ kũramata. Wĩ mũramati mwega. Wĩ mũramati we mwega wa indo iria ũhetwo nĩ Ngai. Kuma ciana nginya tũcũcũ nginya indo nginya ona ngari ĩyo ũhetwo nĩ Ngai. Wĩ mũramati mwega. Ngai ndarĩ hĩndĩ aneaga mũndũ ũtarĩ mũramati mwega kĩndũ amũnyitĩre. Athiaga gũtunyĩte. Na niho harĩa twĩragwo atĩrĩrĩ, parable ya taranda rĩ, ũrĩa aneirwo 5, ũngĩ 2, ũngĩ kau. Ũrĩa wa 5 agĩthiĩ akĩmwĩra Mwathani nĩ ndonjorithia ici 10, wa 2 4, ũyũ wa kamwe rĩ, no cio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo, tondũ andũ arĩa mena kamwe matũirĩte kau 100 rĩu ndakwĩra, nona 100 rĩu rĩakĩrĩa nĩrĩo tũraira. Atĩ niĩ Mwathani ndĩrakĩmenyire we rĩ, ona ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte, atunyirwo cikĩneo ũrĩa warĩ na 10. Ongorwo we taranda yaku nĩ 1, tamenya Ngai nĩoĩ hinya waku. Nĩkĩ atangĩkũne 10. Koguo twĩragwo mbeca kana indo citirĩ hĩndĩ ciũkaga moko-inĩ ma mũndũ mũitangi. No na cioka moko-inĩ make citimũteithagia, cititeithagia nyũmba yake, cititeithagia nyũmba ya Ngai, cititeithagia nginya neighbor, ciothe nĩ kũũra ciũraga. Koguo ongorwo nĩ ũrenda mbeca, tamba ũrore kana nĩ ũhotaga kũramata kĩrĩa wĩna kĩo wega. Ongorwo nĩ ũrenda ũtonga ũcio twauga, tarora kana nĩ ũrahota kũramata mũciĩ waku wega. Kwarĩ na airĩtu 10 metagĩrĩra mũhi, 5 makĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ gũthiaga gũgeka atĩa? Gũgathũka, reke tũkue gakereni. No arĩa angĩ mameroragĩra makona aya nĩ akĩĩgu mũno. Rĩu ngereni mũrakururania nacio hiki, ta imagine we mũndũ angĩ atĩ ngĩũka hiki waku madamu ĩ, arabu ndĩna gĩkereni kĩa maguta. No mũhiki agĩikara hatarĩ areka atĩa? Rĩrĩa okire rĩ, nĩa mahingĩrĩirio nja? Acio mathekanagĩrĩra. Tigaga gũthekerera mũndũ ũrĩa ũrona eohete mũthiori agĩthũkũma gwake, akeima maũndũ maingĩ mũno, ũkaugaga ũyũ nĩ mũkĩgu. Niĩ korwo nĩ niĩ ndĩna mbeca cia ũrĩa ingĩratwarithia V8, niĩ ndingĩikara atĩ muonaga na gakari haha gatinde gagĩtoga. Ũcio ũmenye mũhiki angĩkanaikara gũcoka, na mũhiki aikara gũcoka atĩa? Mĩaka yaku ĩkaraiharaihio nĩ Ngai. Ũkaririkanaga ũitangĩku ũrĩa waitangire hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini tondũ wakiugĩte niĩ nĩ ndĩbangĩte. Mũbango mũtũrĩre-inĩ wa Mwathani nĩ mwega mũno, na nĩkĩo ona nginya kanitha wa Anglikani nĩ wa mũtaratara. Gũkũ ndũngĩũka wĩke maũndũ mathogothanio. Tugaga Ngai witũ nĩ wa order, tũgwĩka maũndũ na order. Wĩbangaga atĩa? Hihi nĩ wandĩkaga budget ya maũndũ maku? Nĩ ũthiaga ũguo ũgaikara ũkeyũria mbeca ciakwa rĩ, tondũ nĩ tũĩ ũrĩa mbeca cingagĩra. Nĩ ũrĩ woya karatathi ũguo ũkenda gũtrace mbeca ciaku cithiaga kũ?
Tani ureka uguo mwisho wa mwaka ri ona botige kumenya kuria cirathie mweri January ukona ndironire mbeca cigana ona February ugaciandika December ri ugeta family yaku metha-ini ukamera he ni muria nyona mbeca nyingi ukamatorera ithabu riu ugacoka wiuria atiriri tondu ni wona milioni ciaku cigana ona ri uthiaga atia thutha ucio wirute gwikaga mathabu ongoro kindu kwiragwo Thaburi 23 yugaga Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga kiega no githungu yugaga atiriri I shall not want no ningi tugacoka tukerwa ati Jehova will supply all your needs aregaga kuhuthira want niki akahuthira needs tondu ni turi mabataro maria tutangiikara tutari no ni kuri maundu mangi ngoro citu ciendete na ti mabata no ni twikoraga tugika atia angikorwo gwi kindu githinitie andu etagwo lifestyle disease muturire kwina murimo wa muturire tarekei ndimurie andu akwa thiini wa mwathani gatagati ka riko na nyumba ya toro na metha-ini ni kuikaraga kahinda kanene ngurie tu okiuria simple riko na metha-ini na kwa toro ni kuhuthagira mathaa maingi ni gwa toro tondu tari ithe nduma kanitha wathie metha-ini uguikara riko guthie uhiuhirie mutheirio ucoke muikare metha-ini hanini no hwaini ongoro komaga na thaa 3 ugokira thinacara no tathie unjire ni kukwa indo cia goro muno ni metha-ini niguo niki tondu ni urenda kwaingirwo woneke we wi mundu igweta hatire kindu kingi bedroom yaku no ukorwo na kariri kagambire nginya nyina wa ciana ni arakarire akuragia ngai tutigure gitanda kingi ma na kuo gakora kuhana uguo no metha-ini ona kungithukio ni mwana ni ukurakara ndungienda tari kuma kanitha thio ukore mwana ni eheririe ki tukushoni turia twagwitira tuigitwo tubangitwo wega ukona yero na green no na ici tungirana tani tuingire o mundu tuingire bedroom ya mundu na maingire na murata we uria maceraga nake ungiona andu manjia kwihe mihango ni ndirathie macaka yakwa nyina wa ng'ania ona nie niki gwitagwo murimu wa lifestyle thaburia ici turagura cia 22 my dear 22 ugacururia thaburia no rirugaga nayo kwanza ni cia geni cigaikara he ciho ndagurire otunanie tondu no ndakire na murimu ucio riu mande ciroragira zimepitwa na wakati na nduri mundu ungienderia na ndwicoka nduka kugura ingi tondu riri ugugiciga ku rekei tukorwo turi aramati ega kiu waheo uririkanage ukigura thaburia ya 22 hena mwana utarathie cukuru tondu fees ni yagite ya ngiri cigana 5,000 he maundu mamwe twikaga tukira ni ni turatugira ugakorwo urathie ugithiaga thi na nikio kwiragwo kiria gigatigara thiini waku ni kiria wikiire mundu ni undu wa wendo ucio wa Ngai ucio twendete koguo ithuĩ tukumwira twi haha mbeca citiagĩrĩire gukorwo handu ciitoro no ikwe andu mondaga gukira ati rucini wahingura account ya bengi ukona wina mbeca ndugiciciarithie cia kuhe 10,000 ukona cia kurehe tukauga ni twagura ki haha taru ithe ndeigua mugeni wa gitio taru ungikorwo taru na tuge wi handu na milioni 3 wihithiire by the time sikinye November cigukorwo cikuhete makiria ya 50,000 nduthi urehere mutungatiri 50,000 milioni cia kuitha tutigona utigage kuga nduri mbia ni tondu ni kuri kindu gitagwo guciari mbeca Ngai akumbite okorwo ukimultiply na nikiakorire muti wa mukuyu utari matunda akiwika atia ongoro nduri maciaro uraciara ri na kiria Ngai akuhete ri ona Yohana muti wa mukuyu ukwendwo utemwo wiki atia Ngai arakwira kiu wina kio kana ni kiheo giaku taru ithe mutiraigua uguo aya maraina kiu ni kiheo mahetwo mangithama eno kanitha twite ndanda haha ona agituthomagira wega notice tucoke twite nginya mutumia uria ugire ni ake na muthuri wake ni mumuroreire mumaire haha moke maine mwahota gukora andu makiuga thie mutucokeria aria marainaga kwaya teno engiuga yehere haha na migambo uyu na instructor wao haria mwahota gukora tutire na ki to muhake korwo ni mbia onjorithia taranda yaku no ukorwo nginya no igutuma kana no igupainti nduoe twana tuigana na haha otumente
tumenye ũguo atĩ no tũcore twana tũu tũgakũririkanaga ndirikanaga kahĩ kamwe ti kahĩ kamwe mũthuri wĩho ratũire mũnene wa direct line augire we agũrire ngari tondũ ekahĩrĩ he mũthuri wakwa warĩ na gĩkari kĩnene okaga akahĩtũka hĩndĩ ciothe akahingũraga cici akamera mũrĩega tũmĩana ati kaundu kau kamũkenirie nginya akiuga ati aneneha akagũra gĩkari ta kĩu akahingũraga ndirica akera twana atĩa mũrĩega kwaya gũkorwo ũtũire kanitha ĩno na gũtirĩ nginya kana kangĩkwĩrirĩria atĩ kahane tawe gakũroraga ũguo gakauga Ngai cio mũthuri rĩ nginya ona ndahingũraga gĩcicio Ngai ona ndangĩkũgũrĩra gathwiti ona kwĩna function gũkũ kanitha ona ndangĩkũgũrĩra ice cream kwaya gũkorwo twana tũtũ tũrakua ngoro tũtarĩ tũragimara nĩ ũndũ waku taranda iria wĩnacio nĩ nyingĩ mũno na ũkwendo ũcihũthĩre nĩguo mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa wĩ thutha waku ũgakorwo wĩkĩ koguo tũkerwo mahinda mothe nĩ ma Jehova ona maya tũrĩ ona maya tũraina ma Kasongo kamenya nĩ ma Jehova nĩ tũrĩ tũrahũta tambai mwĩyũrie kana nĩ twĩrĩgĩte kwaga mbura nĩ tũhũtĩte tondũ Ngai ndangĩmũhe mũthamaki ũkũmũhinyĩrĩria acokia muime irio tondũ maũndũ macio merĩ matingĩtwarana nĩ amũnina koguo Ngai witũ arĩ okũ mbeca ũrathondeka rĩ aria na ithuĩ twĩna mirika tũgũikara harĩa ũguo nja ũke ũnjĩre haha rĩ ndĩrenda twana twakwa tũgathoma wega ndĩrenda ũkũrũ wakwa ũgakorwo wĩ mwega tondũ amwona matikona retirement ũkoraga mũndũ akinyia 60 ũthiĩ ũgũre ng'ombe ucoke wohererie kamũkanda handũ tondũ waikara thĩ gũkama ndũrĩhota gũkĩ rĩu nĩ ũkĩre na mũkanda ũgucĩtie ndũgĩtũrie nĩ atĩ ũngĩka handũ ha gũkĩiga ng'ombe ĩyo mwanake wa wĩra ũrarĩ ona ndũkũhota gũthiĩ gũtua mahuti ng'ombe gũtinda hau ĩkĩania ndũikare thĩ na ithuĩ harĩa tũkwĩre to mũhaka ũkorwo na ng'ombe tene nĩguo kwarĩ retirement yarĩ ng'ombe thaa ici thiĩ ũrute ng'ombe ũcoke wage mwanake wa wĩra ĩgũkwanĩria kũu tũgĩgũkora nginya pressure nĩ haicire tũgakuoya tũgagũtwara thibitarĩ ũkaheo ndawa cia cukari tũgacoka tũgakwĩra endia kĩ ng'ombe ĩno koguo rekei twĩna maũndũ maingĩ ona muona tũrĩ anini rĩ thabarĩ ĩno tũthiĩte mũno ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 18 ũrĩa njugire gũkorwo ndĩ Britam na nĩ njũĩ nĩ ngarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ no ũcemanie na niĩ na mũndũ wĩna mbui anjĩragie nĩ wateithirie mwana wakwa ona ngoro ti werĩ ndũtũhe ciana ciaku twarĩrie we teach them for free gũtirĩ kĩndũ tũgũkũrĩhia na tũtianjagia atĩ to mũhaka ũkorwo na mirioni nona we wĩna ciringi igana rĩu rĩmwe tarehe ngwĩre ũrĩa tũgwĩka narĩo inyuĩ mwĩ cukuru mũheagwo pocket money nĩ aciari o mũthenya nĩ ũraheo na ndũgacĩvu nginya ciringi 50 ũmenye rĩrĩa ũkanjia gũthũkũma ciaku ũkanjia gwĩka ũguo wĩkaga na cia aciari aku ongoro ũrahũthagĩra ciothe ona ciaku warĩhwo ũkahũthĩra cio koguo it doesn't start harĩa yanjagia haha ũrĩa ũrahũthĩra mbeca cia aciari kana cia mũndũ ũrĩa ũrakũrũgamĩrĩra ũguo noguo ũgeka na ciaku ũngĩkorwo ndũkũhota kũmanage ciringi 10 ona 50 no ona 100 no ona 1000 no ona mirioni no na Ngai ndegũkũhe wakorwo ũtarĩ good manager mũrathimwo nĩ Ngai na ngwenda ũkĩmũria tondũ nĩ tũthiaga tũkorio kũrĩa mũndũ arathomire atĩ kana nĩ ũratũmirwo na ngeithi ndikwenda gũthiĩ kũhenania rĩu ndikĩũĩ kana nĩ ngũgĩtũmwo na ngeithi nĩ Akristiano a Kiuriva ndikanagĩthiĩ kwĩrũgamithia njuge na kiumia kĩu kĩngĩ ndĩrathomire Kiuriva na ndĩrerwo ndĩmũgeithie nĩ Akristiano na gũtirĩ mũndũ ndũmĩte niĩ ndeĩra rathimwo nĩ Ngai nderiragĩria gũtũnganie ndegere na indo mũtũrĩre-inĩ nĩnatũraga hoyaga mũno Ngai andeithie ahe ũtonga ndaheo nĩkomaga nĩkomaga nĩ mĩhango ndaheo nĩkomaga nĩkomaga nĩ mĩhango twathoma rĩu nĩ hĩndĩ njega ya kũruta mũhothi witũ wa kwĩyendera na tũtongorio na nyĩmbo Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakora thima
ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimore Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi ewe rathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimore Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimore nakĩo kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe ngĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre na nyingĩ nĩũĩ mũromo wakwa tondũ na yuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe ngĩenda kũgera bata nĩkĩkinyĩre no nyingĩ nĩũĩ mũromo wakwa tondũ na yuru rĩgĩtwara nyama githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka ndĩmũrĩre githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ tinyuĩ atatũ ndoetwo na mĩndũ ya mehia na mĩnyororo nĩguo omoka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngagatwarĩra mũthĩnjĩri arute igongona rĩa njino gũgĩtuĩke o rũhiũ rĩa mawĩko makwa Mwathani mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ithe witũ wa igũrũ nĩ mũhothi ũyũ twaruta wa kwĩyendera Ithe witũ na tũkaiga na tũgetĩkia atĩ Mwathani indo ciothe njega Ithe witũ wa igũrũ ciheanagwo nĩwe ithuĩ hamwe na indo iria ciothe Ngai ũtũhete ithuĩ tũrĩ aku Mwathani na nĩkĩo nĩtwoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani tũkĩrehe mũhothi ũyũ witũ Ngai nĩtwagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũrathimĩte na ũgatũhe nyingĩ Mwathani ici Ngai twacirehe mbere yaku Mwathani ciamũre na nĩgetha irute wĩra wa gũtheremia injiri thĩinĩ wa nyũmba gũkũ gwitũ ona kũraihu Ithe witũ wa igũrũ tĩkĩra kwamũra gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani na nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ gĩtheremie injiri yaku tĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ Ngai tũkiumagara Mwathani nĩ twahoya ũturĩrie mbere ya irathimo na no tũgacoka haha kuga nĩ wega na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya ithuothe ona twĩtĩkia amen. Ne atotana hagera moshokerenga no amen. Karai dakika imwe. Milka and Sylvia, we send you with our love and our greetings where you worship every Sunday. And so don't fear saying that we sent you with greetings.
kindly tell them that we sent you with our love and our greetings. We are happy for such a talk. Niwo ngoro ni ukwenda kumona na gukorwo haria nja maundu ma insurance, maundu ma money market, maundu ma investment, maundu ma gusave bia na mundu ndaceragirwo. Amen. Ona nduriki mucerere. You can start today and you'll have a great future. Great future. So let us all visit their desk out there. Lewi igana rimwe Ngai no arirathime. Milka njirire atiriri, kijira ti mbeca nyingi, no mbeca icio ni maai. Hari ungiciga citiguciara. Taru ingikorwo ndina 100,000 handu bengi, in fact ni kunenga makanenga ngiruta, no inginengera Milka cigakorwo ciciarite 10,000 na ekorwo no we ungiciga bengi kana ungicikia money market. So let us talk to them out there so that we may grow. In as much as we want to grow spiritually, let us also grow wealth and grow financially. Leo mko karibu sana, watakuja pale nje na Mungu atatubariki. Mweli wothe ukoretwo wi mweli wa altar Sunday. Ndiye kana ni church warden ukugweta ndikwenda tuikare muno, no ni tukuheo kiondo tondu diocese ne yonire ni wega mweli wa June akoragwo ni mweli wa kurathima ndungata cia Ngai aria mamutungataga, na no wega muno ongorwo ni ukwihariiria, ongorwo ndukwihariiria ndukamake, ongorwo ndukwihariiria ndukamake, no ongorwo nduri na kindu ndukamake, no ongorwo wina kindu tukurehe haha nigetha turathime ndungata cia Ngai. Ni tugwikira namba ya mutungatiri haria tondu niwe ndungata iria nene ya kigongona. Riu kuu kungi mututigire, koguo ikorwo ne fat oka ugwete kiugo nigetha ndagika nini muno tuheo rwimbo nigetha tugie na ihinda riu. Karibu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kanitha muroneka ta mutakenete. Kwina heho. Mweri uyu otoguo tutangathirwo, ona Ngai ni atangathite last Sunday, ni mweri wa kigongona. Mweri wa kigongona nirio tungihota gucokeria ngatho aria matutungataga, mchungaji witu, leader na aria matungataga hamwe. Nitukoragwo na maundu maritu muno rimwe na rimwe, na ona rimwe tuterite ndungata ici citu tukoraga ni mokire gutumiriria, magoka makahoya na ithuĩ tukahona ngoro, no rimwe no gukena tukenaga tukauga ni ndungata citu cigukite. Ithuĩ ni tuomĩrĩrio tugacirekereria cinuke o ũguo. Ta njĩrai kanitha nĩ ama maroraga rĩrĩa mena maũndũ mao, rĩrĩa mena mathĩna nĩ ama maroraga. Ona tũtirĩ tweciria ũguo, no mweri ũyũ ũkĩrĩ wa kũrora andũ acio a kĩgongona. Kwoguo nĩ tũkũmũria rwĩmbo rũkĩinwo, o mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo oke aikie haha kĩondo-inĩ turore andũ a kĩgongona. Na harĩ namba screen-inĩ, namba ĩyo nĩ ya mchungaji witũ. Kĩrĩa wĩna kĩo angĩkorwo kwenda gũikia na thimũ, uikie namba-inĩ ĩyo, uikie namba-inĩ ĩyo. Tũgĩthoma Luka 17 nĩ harĩ na lepers. Rĩrĩa Jesu aceraga agĩthiĩ Jerusalemu, kwarĩ na lepers marĩ 10, marĩ 10. Makiona Jesu akĩhetũka arĩ haraihu, magĩgĩshout, magĩkiuga Jesu mwana wa Ngai, twĩke atĩa, tũiguĩre tha.
nake akĩmera mathiĩ meke atĩa? Kaĩ Bibilia riganĩire mwarimũ? Mathiĩ makeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, na mathiĩ nĩ mahonire. No ũmwe nowe wekire atĩa? Narĩ mũgeni ndarĩ wa kũu, agĩgĩcoka agĩturĩria Ngai, mwana wa Ngai maru, na Jesu agĩkĩmwĩra no gĩthiĩ. Nĩweka atĩa? Tũgakĩririkanaga andũ arĩa matũtungataga, kuoguo nĩ tũkũria tũheo rwĩmbo nĩguo tũgĩũke tũtuge kĩgongona. Mwarimũ nĩ watũthomithia wega, ona nĩ ngũcokerie ngatho. Mwarimũ nĩ tũyaine no ti kũmenyana ũguo, tondũ mwarimũ nĩ mũcogothi. Niĩ ndarĩ handũ ũguo, ndĩ handũ ndũgamĩte thibitarĩ, mwarimũ agĩũka akĩnjogotha, no nĩ ndakena, no atũhunjĩria wega, nĩ ngũkuona thutha wa hama. Asante. Wanadongoria njĩra itagĩathĩkire, ona rĩu no ũradongoria. Ũkanyita guoko ndikage kũgwa, ona rĩu no ũnyitĩte. Wanakua ũkangĩria werũ-inĩ toyũ, ona rĩu no ũrambia. Dongoria, dongoria, nyita guoko ũgerie we ũtahotagwo. Dongoria, dongoria, nyita guoko, nyita guoko ũgerie we ũtahotagwo. Wanareria ngoro yakwa ĩkahorera, ona rĩu no ũramĩarĩria. Ũkahe thayũ na ngaigua ndaiganĩra, ona rĩu no ũrahe thayũ. Horeria, horeria, he thayũ, he hinya, we mwene hinya. Asanteni sana, Ngai amũrathime nĩ gwĩka ũguo mweka. Thengio Ketũria Rĩrida Jane auge thengio handũ-inĩ haitũ, na ũkĩre andũ aya Ngai amarathime. Mwathani agocwo kanitha. Ithuĩ tũrĩ akenu na tũgacokia ngatho mũno, nĩ tondũ rĩrĩa ũgatungata Ngai, tungata Ngai ũĩ atĩ nĩ Ngai ũrakenia, tondũ Ngai nĩ arĩ irathimo. Nĩ twamũcokeria ngatho nĩ tondũ ona kana nduma na kĩndũ, twanahutia ngoro yaku no kũiga tũrathimo. Koguo kĩrathimo tũkĩonaga kuma kwĩ mũtungatĩri, mũciari na arata. Koguo rĩrĩa twanoka tũgagũtungata ũkaiga tũrathimo, Ngai nĩ atũrathimaga. Mũtirona twĩna riri? He ũndũ ũngĩ tũrabatarana tiga riri wa Ngai? Ũcio nĩguo ũtũmaga tũmũtungate. Ngoro citũ ikenete nĩ tondũ tũtitungataga nĩ tondũ nĩ tũraringĩrĩrio, tũtungataga nĩ tondũ ũtungata ũcio wĩkĩ wĩ thĩinĩ witũ. Ngai akĩmwĩke wega, we ũtauma ndũkaigue thĩna, nĩ tondũ Ngai waku nĩ oĩ nduma, na we watambũrũkia guoko gwaku watũrathima. Ngai orotuĩka wa gũkũrathima na akwararamĩrie mĩhaka yaku. Na ũguo twaiga, rekei twĩtĩkĩre tũke tũtungate Ngai, nĩ tondũ Ngai e irathimo imwe ũtangĩhota gũtara. No wona wathiĩ na bara ũguo andũ magakũragia, nĩwe kana tiwe, no nĩ riri wao, nĩ riri wa Ngai. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Amen. Asante sana, tusimame tuombe. Ngai wakwa nenegegaga mũno,
ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ mwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nũndũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wacio wĩmone ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa wĩmone. Ngoro citũ nĩ cigũkũinĩra mũno Mwathani tondũ we wĩ Ngai mũnene. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwambagĩrĩria rũcinĩ uma Ngai mũnene, rĩrĩa tuma gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩrĩ uma Ngai mũnene, na rĩu Ngai twatiriha wĩ Ngai mũnene, na ona twathiĩ ũgũtũra wĩ Ngai mũnene. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũrehe andũ aya Mwathani na gũtũhe ihinda rĩega mũno Mwathani rĩa gũkũrutĩra magongona. Andũ a Mwathani twakũhoya, twakũinĩra, andũ a Mwathani maruta mĩhothi yao yothe na icunjĩ ciao, na andũ a Mwathani Ngai marathima andũ a kĩgongona. Even Lord, for bringing Milka and Sylvia and the other girl, our daughter, to come and speak to us, God Almighty. We take nothing for granted, but we give you all the glory and all the honor. Mwathani tukiumagara guthi kwambĩrĩria kiumia kĩngĩ, mawĩra-inĩ maitũ Ngai ũronekana, mĩciĩ-inĩ itũ Ngai ũronekana, kumagara gwitũ na kũhũndũka gwitũ Ngai ũronekana, ũrotũmenyerera Ngai na ũrotũrathima mũno. Andũ a Mwathani Ngai watũhe mweke mũthenya wa Sunday wa gũka Ngai gũkũrutĩra magongona mangĩ na maingĩ, Ngai no tũgagũcokeria ngatho. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, na niĩ nĩ ndamwarĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na kĩgĩe na bamĩrĩ cianyu na kĩgĩe mawĩra-inĩ ma moko manyu na kĩgĩe na Milka na Sylvia na kambuni yao ya Britam na gĩtũranie hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. O na niĩ, o na niĩ, o ndathime, o na niĩ, o na niĩ, Ngai, o na niĩ, Mwathani aroikara na inyuĩ, anorie ngoro cianyu na igũrũ. Kĩre jirani gĩa na kiumia kĩega. Atoheo rwĩmbo rwa kuuma. Jesũ nĩngwendete wewe wakwa, ũhoro wa mehia nĩwaninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu